Ugai ng'we. Ugai ng'we. Ona niĩ ndĩngĩa. Yes. Yes. Ĩĩ. Hey, na wathakara. Nĩguo. Hey. Aha. Ehe, na wĩna indo e. Ciringi nĩ ndĩ. Na nĩ nyama ĩ mũhuko. Ĩyo wĩtagwo mũbarothi. Ũcio nĩ ũtigana na thutha. Ĩĩ. Yes. Hey, ehe. Na ngatha ĩrĩa gwĩtwo Ndama Mobile Spares rĩ. Ĩĩ. Nĩ njega mũno. Na wakĩona ũrĩa ĩbangĩte wĩra. Ĩbangĩte gũbanga. Ĩĩ. Yũĩ gwĩbanga takĩ. Yes. Yes. Rĩu ũgũtwĩra atĩa? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ methe ciringi, nĩ ndĩ kairĩtu ke hau, na gatikaikio nĩ ngĩa. Mwanyita. Ũguo mwĩbange, na gathimũ kanyu gathũka rĩ, karehe thĩna wa gĩcicio rĩ, karehe thĩna wa mouthpiece rĩ, ũtware kũ? Kwa Ndama. Atĩ ũtware kũ? Ndũgatware kwa ngĩa gathũkio, gatware kwa Ndama Mobile Spares, nĩguo? Ah, niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani, ndakena nĩ gũikara gĩikaro gĩkĩ, na ũrĩa ũkũnyona ndarĩkia haha rĩ, nĩ mũringe mũbarothi. Then, Wapi kelele ya Gĩthua Ma? Are you ready for Dada Sarah? Koguo ndĩ mũtumia mũrogi niĩ kana wa kĩrumba. Ii, kaĩ wathera nginya ĩgũkĩra ndama nawe ĩ. Mũrĩega gĩthũrai, mũrĩega njĩtagwo Gacũgũni. Pitisha nini? Pitisha wakĩrumba no apitishe ĩ ndama na ndona ndama aringĩrĩire wakĩrumba ĩ. Ngai. E hakuhĩ. Ii, nĩguo tũraigua. Nĩ kamori kana nĩ gategwa? Kũratuĩka nĩ mahatha. Nĩ mahatha. Nĩguo kũratuĩka. Bajaĩ ndakĩheo kĩa ndama haraka haraka nĩ tũkũrĩhia ndama kĩheo ĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũkorarĩrĩra wa Joy. Aya nĩ Check, check. Tageithia andũ. Atĩa atĩa? Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Aha. Wakĩathiĩ ngagaywo na wewe ũrĩa atĩrĩrĩ mwana witũ Mwathani ũrĩa ũramũhũra na tekino nĩ gĩcicio. Ĩ, no nginya athondekerwo kwa Wewe Ndama. enda kwa Ndama upewe hata kama ni free. Ĩĩ. Eh? Ũraingĩra TikTok unajikuta tinda. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Tiga gũtema mũthoni nawe. Eh, wewe atindaga kuo. Tinda nĩũĩ nĩ gwa gwetha athũngũ. Na mũthoni nĩendete athũngũ. Nĩkuo atindaga. Ona akĩrĩkia na kamwĩrĩ kahana ũguo tondũ athũngũ mendaga mũndũ mũceke ũguo. Ndama gũkũ wa kĩrumba. Ndama. Ũka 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 ndama. Nĩ aroka. Ũyũ. Nĩ aroka. O nĩ aroka nĩ okĩte o gĩkĩo mũnyitĩre. Mũnyitĩre Ona no tũgũkũgwatia tondũ nĩ waikara mũno. Andrea nĩ ena mĩaka 11. Ĩĩ. Ah. Ehe. Ndũgũciara mamu wanyu kana agĩciare Jane. Maũndũ ĩyo ũndũ ti ũmwe. Ĩ tiguo. Tiguo. Ĩ tiguo. Narĩ gũkĩgambwo nyũmba ĩyo. One na narĩ tũke nginya njahe kwa Rũnja. Ĩni. Rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ ĩtagwo ĩno Nĩ nĩ show. show ya Oh. mwana. Eh. Ndama twaigua mbia ciothe ithirĩire nduka-inĩ Oh. na ndarĩ na ĩno. Ĩĩ. Na bĩ nĩcio ciaga na bĩ nĩ tũgatwara Kahawa West. Ĩĩ. Waikaraga Kahawa West? Ĩ, kũu kũu kwanja nĩ kwa gũthiĩ ningĩ thikũ 7. Kũu. Ĩ, Kahawa West. Kahawa West. Ĩ, ĩno nĩ ya Ndama. Ĩno nĩ ya Ndama nĩ agũka akĩoyaga. Ĩĩ. Ĩ, ĩno nĩ Ndama nĩ akũiyĩra. Na to nawe no nginya ũgĩe kaũndũ kau rĩ, ngĩgĩtwo cũcũ wa cũgũni rĩ, nyita. Ĩtihaga. Waithaka harĩa erwo ndagatũige mũno. Wapi kelele ya Dada Sarah? Kaba gũthiĩ. Haya. Ndũgwĩtire. Mũhunjia na onyumaga kũndũ guo. We tigana mũhunjia wakwa wa Joy ndokĩte mbere yaku haha. Wewe unataka kuniharibia boma wewe. Eh. Si Wewe uko na nini wewe? Hakuna kitu unaona. Niona reke ngwĩre. Eh, eh. Ũronia atĩa niĩ? Ndũngĩndĩa wa Joy. Atĩrĩrĩ. Kwaria matutonorete ngoma. Ndeke na kamero gaka. Oya kaunja na maguta. Atirĩ mũhunjia. Ĩĩ. Kokto gake na maguta. Eh. Ndũngĩenda ona ithuĩ tũheo show. Rĩu wewe ũngĩkũhe nawe nĩ warĩkirie. Atĩrĩrĩ mũhunjia, akorwo no mũhunjia ũrenda rĩ, ĩkarĩa kamori ndue kamori. Ũrĩa kamori, niĩ ndateithĩkire. Nĩ mũhunjia. Acio makwĩrire Thank you, Abby. mũno. Kelele ya dada Sara Joy na mchungaji. Ngai, tene mũgũthiĩ kwendia. Ĩno nĩ tũrenderia ndama. Wakwa nä agåcokaga wä ra nä agåcoka wä ra Nairobi koguo no nginya tå ngĩatiga tweka atä twarä kania ndå ngä nyita no ndama no anyite ndeto ä yo no nginya tå gä atiga twarä kania na nyotoke na ndakä nyotoka nä kä o ndoka Wĩ wima. eko kubai kubai Ũrairwo kubai thikũ ici nĩ surgeon. Kelele ya kubai. Thikũ ici athĩnjaga. kubai kaä woka we O niĩ nĩ ndoka. Wanjikå na nä må rwaru kå rä å må rore Nĩ ndamwoya ndatiga ndamwoya ndawa na ndoka. wagå ra kå ndawa Chemist icio ciothe nĩ cikũhingĩtwo tondũ nĩ megũkaga gũkũ. Chemist nĩ hinge. Ndagũra Agrovet. Ngai. Ndawa ya mwana agũra Agrovet kubai. Akĩrĩ ũndũ. Ũtũragĩra Wanjikũ wakwa. Ng'ombe na mũndũ matwaranaga ũũ. O nĩ mũrĩ Wanjikũ akoreta ng'ombe. Tindaga ũru. Kubai nĩ ũranyarara. Aca. Tahe mandathi waruta kũ? Nĩ ũkũrĩa. Tahe mũrũrũrie wĩ wika mandathi nĩ takũgũrũka tita atĩa. Nĩ mũkwenda mandathi? Ate? Mũtikĩreke twambe tũrĩkie horerai. Na mena samai waruta kũ? Macio nĩ marĩa tiuma tũroge namo mbĩa ũtukũ. Ngai. Mandathi makũroga mbĩa kubai kogũrũkaga. Ũyũ arenda kũnjũraga ndĩ mũnini. Ĩtakĩrĩkĩtie gũciara. Ũnjũrage. Pole. We kubai nĩ ũhĩtagia. Nĩ wekire atĩ? Ndonire ndama ĩno rĩ. Ĩ ndama nĩ wamuona no nĩ mũrathime. Ndama nĩ mũrathime. Nginya kubai nĩ oĩ maũndũ maihu. Nĩ wona ndama nĩ mũrathime. Ĩni nĩ mũrathime. Gaciarwo ũrona ta gagwĩtwo atĩa? Wo ũretwa? Ĩ. Ndawe ta gagwĩtwo toguo rĩu. Atwe mwana ũguo. Nĩ toguo rĩu. Ĩni akiuga toguo rĩu. Nĩ ũgũrũka mandathi maya ta njĩtĩra wa Joy na hau. Na ũndehere bagi hau. Njĩtĩra wa Joy hau. Wa Joy nĩ mũramuona? Atĩ na ũkĩna wa kĩrega. Mũtumia wĩna kana. Eha. Haya, mũtumia ũrĩa wĩna kana. Ũrĩa ule ule akona mtoto pale. No aya me haha mbere kubai rĩ, he he agĩte tũnana ũmũthĩ. Ũrĩkũ? Kũrorio mũndũ wĩna kana. Ona kwa andũ mũrangenetie. Reke nambe heane ĩno. Heu. Of course. Nengera na hau. Aya mbai mũhorere tũrĩkie nĩ kararia. Ĩ sawa. Ndireigua. Aya mbai mũhorere na tũmũhe mĩtu itiguo. Itiguo. Reke twĩre ndama kiugo kĩa mũico kũ ndama. Eha. O ndama haro. Tũrarĩkia na kuga atĩrĩrĩ. Kana kau goka rĩ. Gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai. Ona andũ. Ona nyamũ. We, kana no kage kwendwo nĩ nyamũ gatũgateng'eragio nĩ ngui. Nĩ wende guo. Kana kũrĩo nĩ thuya. Ĩ nginya mosquito. Ĩ na rwagĩ. By the way wanyona ũguo. Nĩ wona Phyllis wa Spencer. Madam Phyllis. Ndĩmũteithĩtie mũno. Ũcio nĩ niĩ ndamũrehire Nairobi. Ona wanyona ũguo. Okire gwakwa akĩona neti. Akĩrega kũingĩra. Akiuga ndĩrenda kũmũtega ta rwagĩ ũcio. Koguo wĩ gatumia kogĩ. Kogĩ biũ. Andũ a Gĩthũrai mbaĩ. Ũyũ nake waikara haha thutha ahana tauma gũthimithia majani rĩ. Nĩ sister yakwa ũrĩa mũnini. Niĩ nĩ sister yaku bai. Na nĩ tũhanaine. Ĩ nĩ tũhanaine. Na niĩ ndĩ mũtharatharu. Kaba niĩ hanini. Ndũkĩre andũ wĩtagwo atĩa? Andũ a Gĩthũrai mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo wa Kĩrega na nĩ ndakena gũkũ. Ũmũthenya ũmũthĩ tũrauga Gĩthũrai nũ? Nĩ ndama kana nũ? Mũrathimwo. Thengiũ mũno hũrai wa Kĩrega rũhĩ rwega. Ndaria atĩrĩrĩ. Ndaigua ta mũkiuga atĩrĩrĩ. Atĩ na mwanjikũ Tie up ya gũkuanĩra tũmĩrimũ. O tena coconut. Ĩ mwĩna coconut. Wenjerere. Niĩ ndĩrenda rĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo ena kuo rĩ, no ndĩmĩkue. Araikuba iruhĩ wega. Tũrĩa mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Atĩ sister yake aretwo atĩa? Wakĩregania nĩ ageria tondũ nĩndamũhanania biũ. Wakĩrenga rĩ. Wakĩrenga nĩwe biũ. Yani. Ũcio very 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 true.